Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi nari korona twarie kiugo kana no njarie kiugo gigutuika uteithio kuri kanitha mahinda maria turatura kana njarie mugambo ugutuika uteithio kuri we muthuri kuri we mutumia na kuri we mwanake ona muiritu ona mwana munyinyi. Ngai witu aromurathima na ni tondu wa tha cia Ngai ni ngwenda tuhoe nigetha tuthie na mbere na wira uria Ngai witu atuhaririirie muthenya wa umuthi na tukihoya uingire thiini kuria Ezekieli 3 na umuthi tukwambiriria thiini wa kamuraini ga 24 tucoke thutha hani nigetha tuke turikitie kei tuhoe. Ngai we uri tha nyingi, Ngai we uri utugi munene, Ngai we uturaga wi mwihokeku, ndeithia na udongoria ribe twi mahinda-ini ma bara uguo tutire mahinda-ini ma gukoma twi mahinda-ini ma uru ona bururi witu uguo tutire mahinda-ini ma gukorwo twi toro twi mahinda-ini ma gukorwo twiiguite. Ngai tuteithie no tuiguirire tha, Ngai turuwirire no tuhotanire muno, Ngai ringwo ni tha ni tondu wa bururi uyu kiumbe, ringwo ni tha ni tondu wa ciana citu kiumbe, ringwo ni tha ni tondu wa athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Njiguirira tha Ngai na uiguirire kirindi giki tha, uiguirire kigongona giki tha. Ngai mwega na mutugi uiguirire bururi uyu tha, igua tha we muriithi uri hinya, igua tha we Ngai uikarire giti gia tha na we Ngai uikarire giti gia utheru, igua tha muriithi uri thayo. Ngai ndambararia moko makwa na iguru ta muriithi na ndi muthinjiri Ngai waku, ngiguthaitha witikire tu kunjiguirira tha, ngiguthaitha witikire tu kuiguirira kigongona giki tha, ngiguthaitha witikire tu kuiguirira bururi uyu witu tha, iguirira anake a bururi uyu tha, iguirira iritu a bururi uyu tha, iguirira athuri na atumia na ciana cia ngenge umaiguirire tha aria mari thiini wa bururi-ini uyu. Ciana igukurira ku Ngai nduigue tha, ciana igukurira ku Jehova nduringwo ni tha. Ngai ni ithuĩ tukuhĩtĩirie, ni ithuĩ tunĩte maathani maku 10, ni ithuĩ tutagararĩte uge waku. Ngai ndagũthaitha ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa, nitugerithiirie wira waku ruo-ini, ningerithiirie wira waku thina-ini, reke njitikire gukua mahitia maya Ngai. Bururi uyu nikuhoetwo mihianano na thakame gaitikanga, ruo ni ruingi muthamaki wa thamaki, maithori ni maingi maria maraitwo ni aciari, ruo ni runene ruria ruragererio ciana citu. No Ngai ndambararia moko makwa na iguru, ndakwira uringwo ni tha ni tondu wa bururi uyu kiumbe, ringwo ni tha we muriithi uri hinya, tuiguirire tha, turekere tu Jehova we Ngai utacenjagia na utagarurukaga, turekere tu Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini kuhera mehia ma bururi uyu, herete mehia ma mundu o wothe wi thiini wa bururi uyu. Tuiguirire tha Ngai kigongona githeru, tuiguirire tha Ngai kigongona kiama,
tuiguirire tha we utacenjagia no tagarurukaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndagũthaitha tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai wa igũrũ. Lekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao, nigetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũtũiguĩrĩre tha. Ũru ũyũ tũtungĩirie ta matu ma mbura nĩ mũingĩ na nĩ mũnene, no kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtirataũkwo, tondũ mena maitho ma kuona no matirona, mena matũ ma kũigua no matiraigua. Kwĩna itu rĩa ũru rĩtũtungĩirie we Ngai kĩgongona kĩa ma. Mbura ĩno ya thakame ndũkareke yurĩre kĩrĩndĩ gĩaku, mbura ĩno ya ikuũ ndũkareke yurĩre andũ aku. Itu rĩrĩ rĩtũtungĩirie rĩa ũru Ngai twehererie. Jesu mũthamaki wa thamaki, we weheragia gĩkuũ, we weheragia ũru wa mĩthemba yothe. Kwĩna itu rĩtũtungĩirie bũrũri-inĩ, itu rĩa ũru, itu rĩa kũninana, itu rĩa kũgerana ngero na itu rĩa kũragana. Twehererie itu rĩrĩ Ngai, twehererie tu Mũrungu ũrĩ tha, twehererie tu Mũrungu ũrĩ hinya, twehererie tu mwene thayũ, ona kĩhoto tu gĩa gũtũiguĩrĩra tha. Nĩtwegerire ngero, nĩtwethiririmire mũtino, no we Ngai tũiguĩrĩre tha tu, tondũ tũrĩ o wĩra wa moko maku, twĩ wĩra wa moko maku Ngai, twĩ wĩra wa moko maku, tũiguĩrĩre tha tu. Tũtitarĩkaga na tũtithikagĩrĩria na tũtiaragĩrio, nĩkĩo twĩgerete ngero na tũgethirima mũtino, nĩkĩo itu rĩa ikuũ rĩtũtungĩirie, nĩkĩo itu rĩa ũru rĩtũtungĩirie. Ndĩna ruo ngĩaria ũndũ ũyũ Mwathani, tondũ nĩ waũguũrĩtie tene. Kĩrĩndĩ gĩetirie Baraba gĩkĩohorerwo we, tondũ arĩ kĩmaramari. Jesu mũrũ wa Ngai akĩambwo mũtharaba igũrũ, Jesu mũthamaki wa thamaki akĩambwo mũtĩ-inĩ igũrũ. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ gũkua kwa mũrũ wa Ngai kwarehire ũhonokio, kwarehire thayũ, kwarehire ũhonio na maũndũ manene magĩkĩka. Twehererie itu rĩrĩ rĩtũtungĩirie rĩa ũiti wa thakame, twehererie itu rĩrĩ rĩtũtungĩirie rĩa ũiti wa thakame we Ngai wa igũrũ, twehererie Ngai. Itu rĩrĩ rĩtũtungĩirie rĩa ũru tũthengerie we Mũrungu ũrĩ hinya, we Mũrungu ũrĩ ũhoti, tũhotanĩre Ngai. Athĩnjĩri Ngai aku marĩte na makanyua makaga kuonio cioneki, tondũ mararaga mahũnie, matirahũtĩra maũndũ marĩa ma ũthingu kana makamanyotera, marakorokera nda ciao. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũguo gũtirĩ na ũguũrio menaguo, gũtirĩ na ũmenyo menaguo wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai ndeithia na ũhotithie, Ngai ndeithia na ũhotithie kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa maũndũ mekĩriga marĩa maroneka. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũrathi ũyũ nĩ kũhinga ũrahinga, na ũrahinga moko-inĩ ma thamaki, ũkahinga moko-inĩ ma athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ringwo nĩ tha igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, ringwo nĩ tha igũrũ rĩa makanitha maku, ringwo nĩ tha igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩaku. Njiguĩrĩra tha,
Ũguũri ũrĩa ũhete nĩ ũhete Ngai, ũũgĩ ũrĩa ũhete nĩ ũhete, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova, nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Ndũgakire kitũkĩrĩraga maithori, ndũgakire tũgĩgwĩtaga baba, ndũgakire tũgĩgwĩtaga Ngai witũ, ndũgakire tũgĩgwĩtaga mũtũteithia, ndũgakire tũgĩgwĩtaga mũtũhonokia, ndũgakire tũgĩgwĩtaga mũtũgitĩri na mũtũmenyereri. Nĩwe ũgũtũgitĩra, nĩwe ũgũtũmenyerera. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ ihinda rĩa gũkwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ihinda rĩa gũkwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Tũiguĩrĩre tha we Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha tuwe tondũ nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ Ngai. Ũru ũyũ wothe wĩhithĩte nduma-inĩ, ĩtĩkĩra tu Mũrungu ũrĩ hinya kũingĩra nduma-inĩ ĩno tondũ nowe mwene nduma. Saitani ndoĩ kũrĩa nduma yoimire, no yaku. Ũtheri no waku we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩwe woigire nĩ kũgĩe nduma na nĩ kũgĩe ũtheri. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa nduma na nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa ũtheri. Nĩ ndakwĩnyihĩria, we ũĩ gĩtũmi kĩa riũa na we ũĩ gĩtũmi kĩa mbura, we ũĩ gĩtũmi kĩa njata cia matu-inĩ ona nginya njata iria nene. Ngai kĩgongona kĩa ma iria ciĩtagwo kĩrĩmĩra, ndakwambararia mũno na ndakũgoca mũno. We mwene araika othe a matu-inĩ, araika me mĩtũkĩ, rekereria araika aku mũhuro ũyũ wa riũa bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ tondũ wa ũmenyereri. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha. Nĩ ruo Ngai, nĩ kĩeha, nĩ maithori maingĩ na nĩ thĩna mũingĩ. Igua tha we Ngai wa igũrũ, igua tha we mũrĩithi mwega. Nĩ ithuĩ twĩherithĩtie, nĩ ithuĩ twĩgerete ngero, nĩ ithuĩ twĩgerete ngero, nĩ ithuĩ Mwathani twĩgerete ngero. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũrekere Mwathani, tũrekere Ngai, tũrekere Mũrungu ũrĩ tha. Ngĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ waku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wakwa na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hinya wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere
nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani, na nĩ wega tũthaithe Ngai mũno ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha thayũ na ũtugi wa Ngai wonekane igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3 na ndakwĩra tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 4 na tũkwambĩrĩria hau na nĩ tũrahathomete ira, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ mũranjigua wega o harĩa mũndũ arĩ, na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra mahoya. Ndona andũ angĩ makĩandĩka inbox-inĩ yakwa atĩ tũtihoete thaa ici, na nĩ twakĩhoya. Ndinakĩmenya hihi nĩ atĩa mekwendaga kuga. Andũ a Ngai mũkwendaga kuga atĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Ingĩthaitha Ngai kiugo gĩkĩ gĩtũtũrie muoyo. Ingĩhoya Ngai kiugo gĩkĩ gĩtũgitĩre na gĩtũmenyerere tondũ nĩ gĩake. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ruo, ĩiyũrĩte mĩtangĩko, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka kũnyũmĩrĩria na kũũmĩrĩria woro-inĩ, na mũgetĩkĩra gũshare, mũgetĩkĩra kwĩra andũ ma-subscribe nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ, nake agĩcoka akĩndũgamia na magũrũ, nake akĩaria naniĩ akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ ũkehingĩra gwaku nyũmba. Nĩ kũrĩ ũndũ ngwĩciragia ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtirabatara kumagara irĩma-inĩ, na nĩ nderire andũ a Njatha-inĩ ũguo, na ngĩmera nĩ wega tũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ngĩmera na twĩ mahoya-inĩ tũtirabatara kumagara gũthiĩ irĩma-inĩ, na ndirahũrana na irĩma ũnyite wega. No tatua nyũmba ĩyo yaku kĩrĩma, tatua nyũmba ĩyo yaku ihoero, tatua nyũmba ĩyo yaku hinya waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tatua hau ũrutagĩra wĩra ihoero, tatua harĩa ũtindaga nĩho kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli kĩrĩ, nĩ tondũ wa mahinda na mathaa. Tatua ũguo ndĩrakwĩra. Bwana asifiwe sana. Tatua ũguo ndĩrakwĩra.
Hindi roho wa Ngai akindonya thiini nake agicoka akindugamia na maguru nake akiaria nani akinjira thie ukehingire gwaku nyumba. Ariũ na Ithe witũ ti ihinda rĩa kwambũrũrũka, ti ihinda rĩa gũthiĩ itindiĩ-inĩ iria ciĩna andũ aingĩ ũkeganithie. Nĩ ihinda rĩa kwĩhingĩra nyũmba yaku thĩinĩ. No nyite kiugo gĩkĩ no gĩtaũkwo. Nĩ ihinda rĩa kwaga mbũrũrũ ariũ na Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwaga mbũrũrũ. Na nĩ ihinda rĩa kwaga gũtukana. Wambe wĩhingĩre nyũmba gwaku wĩ mũthaithi Ngai, wambe ũthaithe Ngai, wambe ũrũĩrĩre bũrũri waku na mahoya, wambe ũrũĩrĩre itũũra rĩaku na mahoya, tondũ ũru ũrĩa wĩkuo ũtũtungĩirie ta matu. Ũru ũrĩa wĩkuo ũtũtungĩirie ta matu. Ũru ũrĩa wĩkuo ũtũtungĩirie ta matu, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũta ũrĩa ũgetetwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mũrũrũ. Ũta ũrĩa ũgeteirwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mũrũrũ. Ũta ũrĩa ũgeteirwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mũrũrũ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua na hati harĩa mugaga nĩ twakunya mahiga, nĩ thĩna waku. Ũigue na ũnyite ta mũndũ wa Ngai na ta mũndũ mũgima kĩroho-inĩ. No nyite ũgwatĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũcoka nyũmba citũ cia na thĩinĩ tũthaithe Ngai. Tũthaithe Ngai. Nĩ mũranjigua ariũ na arĩ a Ithe witũ. Nĩ mũranjigua. Nĩ ihinda rĩa gũikara nyũmba-inĩ yaku ũthaithere Ngai kuo. Nĩ ihinda rĩa gũikara wĩra-inĩ waku ũthaithere Ngai kuo. Na Ngai witũ aromũteithia. Ngai witũ aromũhe ũũgĩ na aromũhe ũmenyo. Nĩ nyanagĩrĩra, nĩ njaragia, na ona rĩu no ngwaria, tondũ ndoiga nĩ kuonio rĩ andũ monetio thĩ. Ndoiga nĩ kĩroto rĩ andũ marotete othe. Rekei njarie. Ũru ũtũtungĩirie ta matu wa ũitangĩki wa thakame. Ũru ũtũtungĩirie ta matu ma mbura, matu mairũ ma ikuũ, ũru wa ikuũ. Ngai hotithia, no hotithia andũ aya kũigua na gũthikĩrĩria na gwathĩkĩra mũgambo waku. Ũrĩrai marakara ma Ngai, rekei twĩrire mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha Ngai atwehererie ũndũ ũyũ tũtungĩirie wa ũiti wa thakame.
wa ikuũ itarĩ na njĩra cia ciana nyinyi, cia athuri, cia atumia, anake na airĩtu nginya na ciana cia ngenge. Ngai ũyũ arondeithia na gũteithia. Ũrĩrai marakara ma Ngai tondũ nĩtũneanĩtwo moko-inĩ ma ekinaĩ. Nĩtũneanĩtwo moko-inĩ ma iti thakame na andũ matarĩ na thithi na andũ matarĩ na magigi. Narĩo itu rĩa ũitangĩki wa thakame rĩgatũtungĩria mũno ta mbura ĩcuhĩte ĩkĩenda kuura. Itu rĩa ikuũ rĩkonekana rĩgatũtungĩria mũno ta mbura ya matu mairũ ĩkĩenda kuura. Roho wa Ngai arotũma ũhote gũtonya nyũmba yaku ya na thĩiniĩ ũthaithane. Ũhote gũtonya nyũmba yaku ya na thĩiniĩ wĩtane na wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha na iguĩrĩre bũrũri witũ tha. Tũherere mawĩhia na mawaganu maitũ, nohere mawĩhia na mawaganu ma itũũra rĩaku, ma kĩgongona gĩaku, ma mũciĩ waku, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. No njage kũiguĩka na no njage kũnyitĩkana ũrĩa ndĩroiga tondũ wa andũ arĩa matĩagĩra andũ maũthĩ. No igũrũ rĩtirandĩra maũthĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Igũrũ rĩtirandĩra maũthĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Coka nyũmba gwaku. Ũngĩkorwo nĩ ũgwĩthambĩte ũthiĩ kĩrĩma igũrũ, amba wĩtanĩre nyũmba. Angĩkorwo nĩ ũgwĩthambĩte ũthiĩ ngurunga-inĩ, amba wĩtanĩre gwaku nyũmba. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Thaitha Ngai ũrĩa we. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ nake akĩaria nani akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Kwĩ ihinda rĩa kwĩhingĩra gwaku nyũmba, mũndũ ũyũ wa Ngai. Kwĩ ihinda rĩa kwĩhingĩra gwaku nyũmba, na nĩ rĩrĩ. Ndũramenya ũkiumagara gũthiĩ itherero kana rũgũrũ gũtũngana na kĩ. Twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda ma mũtino. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩmenyererei kũriũnga itherero kana kũriũnga rũgũrũ. Rũgamai wega na magũrũ manyu. Ũreke Ngai akũrũgamie wega na magũrũ maku. Ũreke Ngai ũyũ akũgitĩre na agitĩre na agitĩre kĩgongona gĩake. No wĩtĩkĩre kũhoera nyũmba gwaku thaa ici, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ona rũciũ ndwĩtĩkĩre kwĩhingĩra nyũmba gwaku ũhoe. Ndwĩtĩkĩre kwĩhingĩra nyũmba gwaku ũhoe. Nĩ mũramenya ũrathi nĩ ũhingĩte wothe. Nĩ mũramenya nĩ kũrĩ athamaki a andũ meharĩirie gũita thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte. Nĩ mũramenya njũgitano na njũkanĩrĩro cia mabũrũri nĩ ikuhĩrĩirie na nĩ ikinyĩte ona rĩu. Nĩ mũramenya
njukaniriro cia mabũrũri marĩa mũriganĩtie, njukaniriro cia matũra marĩa mũriganĩtie, nĩ mũramenya ihinda nĩ ikinyu. Mũticoke nyũmba cia na thĩiniĩ mũthaithane. Atumia arĩa mũrĩraga na kĩgi mũtirĩra na kĩgi. Athuri arĩa mambaragia moko mao matheru na igũrũ magathaitha Ngai wa Isiraeli, mũtiambararie moko manyu na igũrũ mũrĩ nyũmba-inĩ cianyu cia na thĩiniĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tutige gũkoma. Kesheni mukiomba. Tigai kũingĩrana na maruga matarĩ na kĩguni. Tigai. Ingĩrai nyũmba cianyu cia na thĩiniĩ mwambararie moko manyu na igũrũ mũhoe na mũthaithe Ngai. Nĩ tondũ noguo kiugo kĩa Ngai witũ kĩratwĩra na kĩratũmenyithia. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 25 thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, raini ya 25, na no tũthiĩte wega na ũtuĩke na yakwa nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũraga na ndenda gũikara ngĩmenyaga atĩrĩrĩ tũkinyĩte ha. Nĩ wakinya raini-inĩ ya 25. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, menya atĩ ũndũ ũcio, menya atĩ andũ acio nĩ magakuoha na mĩhĩndo, na ndũgacoka gũcangacanga thĩinĩ wao. Ndiũĩ kana nĩ mũramenya wĩra wa Ngai nĩ muohe. Ndiũĩ kana nĩ mũramenya iroto ona cioneki cia andũ a Ngai nĩ njohe. Matiraguũrĩrio na matirona. Na arĩa maraguũrĩrio maũndũ ma ũteti. No maũndũ ma ũthamaki wa igũrũ ũrĩa Jesũ hakuhĩ kũgĩra kanitha tũtiraguũrĩrio, tondũ kũu gũtirarĩa mũno na gũtirarĩra mũno. Ũhoro wa kwĩra andũ merire ndũrĩ kuo. Nĩ ũrathi wa ũrĩa thirikari ĩhana, nĩ ũrathi wa ũrĩa matũra mahana, nĩ ũrathi wa ũrĩa andũ mahana na ateti mahana, tondũ matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. No ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai tũtiraratha. Ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai tũtiraria mũno, tondũ na tũtiũĩ wega. Menyerera ndũkae kuohwo na mĩhĩndo ya gũtũma ũkorererwo nĩ mũthĩ wa ciira. Menyerera ndũkae kuohwo na mũhĩndo wa gũtũma ũkorererwo nĩ ituĩro rĩa mũthamaki wa thamaki, rĩa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Mwathani Ngai mwene hinya arogocwo. Menyerera ndũkae kuohwo, ndũkae kuoherwo ngurunga-inĩ icio, ndũkae kuoherwo nyũmba-inĩ o ciothe ithiagwo ũtungata. Amba ũhoere gwaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ njũĩ nĩ wanekora wĩ werũ-inĩ na nĩtwarĩtie ũhoro wa werũ, no rĩu bũrũri wothe wĩ werũ-inĩ. Kwĩna werũ wa mũndũ individual na kwĩna werũ wa bũrũri wĩ wothe. Bũrũri wothe nĩ ũikĩtio werũ-inĩ nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũremi witũ.
Weru uria twi thiini waguo ta bururi ni tondu wa uremi witu. Weru uria twi thiini waguo ta bururi wa Kenya ni tondu wa uremi witu. Na guku turwage ni tuingi muno andu a Ngai turaruma mundu. No Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Weru-ini uria bururi uri thiini waguo, bururi wambaga kuingira weru-ini wa kuguoyohania, weru wa kuguoyohia, weru wa kwaga freedom. Weru ucio ngiingirio bururi-ini, uthii wa na mbere ni wagaga. Ugacoka ukaingirio weru-ini wa guitanga indo na roho wa uici. Ngai uyu arotuiguirira tha na aroturirikana. Tuhuthiire muno kwaria weru wa mundu kiumbe, no umuthi uyu ndagika-ini no na ithare ni ngwenda kugweta hanini uhoro wa weru wa bururi. No woneke ta utari weru-ini tondu kwi mbura, na weru andu aingi maigua weru meciragia riua. Ona ni ndaigua weru ndiciragia riua. Ndaigua weru ndiciragia riua na urugari munene, tondu weru wonekaga uhana riua. Twi weru-ini wa bururi kumirwo ni uthio wa Ngai. Twi weru-ini wa bururi uthamaki kumirwo ni uthio wa Ngai. Twi weru-ini wa bururi andu othe kumaniria ciongo na kuirana na kunyararana na kuhuthania na gwetha macindano no wi iguru ria uria ungi na no ngitongoria uria ungi, no gutuika kingpin wa makanitha ma kiroho na makanitha ma dini, no gutuika kingpin wa ruriri ruria na ruriri ruria rungi. Ucio ni weru wa utongoria. Ucio ni weru wa utongoria. Twi weru-ini ucio ta bururi. Ndiui kana ni urathikiriria na ndiui kana ni uranyita uria ndiroiga muno na mwari wa ithe witu. Ndiraria uhoro wa weru wa bururi, ndiraria uhoro wa weru wa bururi ngimenyaga gutire mbura, njui kwi mbura. No weru-ini mundu ni anyotaga. Bururi ni munyotu, uretia thakame ya ciana nyinyi, uretia thakame ya andu akuru, uretia thakame ya athuri na atumia ona ciana cia ngenge. Ucio ni weru wa nyota. Ni uranjigua na ni urathikiriria. Bururi ni munyotu, ni weru wa utongoria. Ngai arotuiguirira tha. Bururi wi weru-ini waguo kiumbe, na wandikendĩtie ũmũthĩ na mathaa maya. Bururi wi weru-ini wa mbugĩrĩrio, miena yothe na yumaga rũhuho. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩa ithe witũ? Mũtiũrĩrei marakara ma Ngai ũyũ nĩgetha bururi ũnyotorwo na ume weru-ini wa maũndũ marĩa maũrigicĩirie. Bururi wi weru-ini wa ũtongoria na ũthamaki.
andũ othe marerirĩrio kĩgera na ngero nĩgetha maikarĩre itĩ, tondũ nĩ bũrũri wĩ werũ-inĩ wa ũtongoria, nĩ bũrũri wĩ werũ-inĩ wa nũ mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Githĩ tũtikĩhũthĩire kwaria werũ wa mũndũ kĩũmbe? Nĩ ũririkanaga ona bũrũri nĩ ũikagio werũ-inĩ nĩ tondũ wa mawaganu ma bũrũri ũcio. Githĩ ndũgĩitĩte thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte? Githĩ ndũgũgĩikio werũ-inĩ nĩ tondũ wa tĩri gũthaha na kũnunga? Mehia ma bũrũri magakinya gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩ tondũ na mũtararĩko mũru. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwathani Ngai witũ aroneneha mũno. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Arĩithi tũtirataũkwo na tũtiramenya ndĩĩkĩre hũ atĩ bũrũri witũ wĩ werũ-inĩ wa mũthemba fulani. Ũkĩrai twambararie moko maitũ na igũrũ kũrĩ Baba, tũmwĩre ruta bũrũri witũ werũ-inĩ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo. Bũrũri witũ wĩ werũ-inĩ wa ũtongoria, bũrũri witũ wĩ werũ-inĩ wa ũici, wĩ werũ-inĩ wa ũhahami, wĩ werũ-inĩ wa andũ kũnyitwo mĩgwate. Ũcio nĩ werũ wa bũrũri ũrĩa mũndũ wothe arakorwo agĩtigĩra akiumagara na akĩhũndũka. Ũcio nĩ werũ tũguoyohetio naguo, tũingĩrĩtio thĩinĩ waguo, werũ wa guoya. Tũraikara ta ekũĩrwo ithuothe thĩinĩ wa bũrũri witũ kĩũmbe, tũgaikara ta wakimbizi. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũnene. Hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ, nake agĩcoka akĩndũgamia na magũrũ, nake akĩaria naniĩ akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Githĩ tikĩo ndamũrehera ndũmĩrĩri ĩno, mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, mũndũ ũrĩa ũgũkunya mahiga akunye, mũndũ ũrĩa ũtegũtaũkwo ige nĩ ũndathimaga akiuge, tondũ ithuothe mĩiguĩre nĩ tofauti na mĩnyitĩre nĩ tofauti, ithuothe mĩtaũkĩre nĩ tofauti. No mũndũ ũrĩa wanarũmwo nĩ nyoka onaga karũrigia karũga. Na kara kamenyerete gũcũna ũkĩ gatitigithagĩria kangĩ wona. Guoko kũmenyerete kũragana nĩ kũmenyerete. Maitho ma ngũrũ na maitho ma ũru matitigaga kũgĩa na ngũrũ kana na ũru. Ũyũ Ngai nĩ aigue tha. Ũyũ Ngai nĩ akorwo mwĩhokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, tondũ nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Nĩ ũhoro ũkwenda ũkorwo na tũmaĩ hakuhĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na rĩkorwo mwanyita muge amen, na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ nĩ tũgũcoka nyũmba-inĩ citũ nĩgetha tũgathaithe Ngai, nĩ tondũ wa werũ ũrĩa bũrũri wĩikĩtio thĩinĩ waguo, nĩ tondũ wa werũ ũrĩa bũrũri witũ ũrahĩtũkĩra. Nĩ werũ
nĩ tondũ wora thiĩ ũrĩa ũrahinga tũkĩonagĩra mũthenya barigici. Nĩ tondũ wa kũguoyohio na tũkaguoyoheka. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka nyũmba ya na thĩinĩ. Nĩ ihinda rĩa gũcoka gwaku nyũmba. Nĩ ihinda rĩa gũcoka gwaku nyũmba. Mbugĩrĩrio nĩ kũiguĩka mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ruo nĩ rũkũiguĩka ta rwa mũndũ mũkokũrũmwo. Arũme nĩ mekwĩnyita njohero nĩ tondũ wa kũguoyohio ta kamegũciara na matiĩhota kwaria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũririkane. Na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Hallelujah. Ĩtĩkĩra gũthiĩ itũũra rĩa maru. No itũũra rĩrĩ rĩa maru ũgũthiĩ ũkũrĩthiĩra nyũmba gwaku. Coro nĩ mũhuhe kana ti mũhuhe? Nĩ njarĩtie kana nĩ ndigĩtie ũndũ? Ithe ti mwene ũhoti ũkĩhotithagia kwaria. Nĩ njugĩte kana nĩ ndigĩtie? Githĩ ti mwene hinya ũkĩhotithagia kuuga? Nĩ ũraigua kana nĩ ũtigĩtie kũigua? Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai witũ nĩ mũtheru. No ũyũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Atĩ hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ, nake agĩcoka akĩndũgamia na magũrũ, nake akĩaria nani akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Ngai arotũteithia na tũrũgamie na magũrũ maitũ ariũ na arĩa ithe witũ, nĩgetha na tũhote gũteng'era nyũmba-inĩ citũ twĩhingĩre kuo na twarie na ithe witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ. Twarie na ithe witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ. Tondũ nĩ kũritũ na nĩ kũrũrũ. Mũici araguthoka mwako iga ndekũrĩa. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Nĩ mũrataũkwo ariũ na arĩ a ithe witũ. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa kũhuha coro. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra. Nĩ ihinda rĩa kwaria na kuuga njĩra ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũgerera na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa receive. Niĩ ndamũtũma mahoya, ndamũtũma nyũmba-inĩ cianyu. Nĩwona gatanda kau ũkomagĩra wĩ wiki, kau ũkomagĩra ga 2x2, nĩ 2x2 kana 3x6?
ndugakaire gatue kigongona nuona gitanda kiu ukomagira gitue kigongona ndukone totari handu ha kuhoera winaho ona korwo ukomaga thi hau hatue kigongona ona korwo ukomagira matharara ona no tukiugaga wa Ngai uturagio ni igoto hau hatue kigongona tondu mimagarire ni miritu na ni kurituhio muno ni tondu waitu ria uru riria ritutungeirie ni tondu waitu ria thakame riria ritutungeirie Ngai tuiguirire tha uyu Ngai witu ni mutugi tondu Ngai ndatu suppliesaga Ngai ni apaga gutuma ndungata na ngombo cia wira wake murangĩria ngĩkona ũru erekeire itũra na agĩkũwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩkoneka thakame itĩke igacokerera mũrangĩri ũcio noguo nĩguo kiugo kiugaga na nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ibuku rĩa Zekaria kana nĩ ibuku rĩa Ezekieli rĩheanaga ũhoro wa mũrangĩri tondũ rĩngĩ nĩ mahĩtithanagia hau Zekaria na Ezekieli na ndũgagĩcoke ũkĩhĩtithanie nĩtũiguana Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ aroiguĩrĩra bũrũri witũ tha Ngai witũ aroiguĩrĩra matũra maitũ tha Ngai witũ aroiguĩrĩra tha ciana citũ cirĩ mathukuru na cirĩ matũra matiganĩte Ngai witũ aruonekana riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ Ngai ũrotũgitĩra nĩtwamenya bũrũri wĩ werũ-inĩ tũiguĩrĩre tha Ngai nĩtwamenya bũrũri nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai nĩtwamenya ũthamaki wa thĩ nĩ ũmĩirwo nĩ thĩ nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai tũiguĩrĩre tha Baba Ngai nĩ atũteithie Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha ciana citũ irĩkayaga ikanyarirwo ciana citũ irĩtagia mĩgate tũgacinengera mahiga ciana citũ irĩtagia thamaki tũgacinengera kang'aurũ kaĩ ũciari ũthiĩte kũ kaĩ ũthuri ũthiĩte kũ kaĩ ũtumia ũthiĩte kũ kaĩ gũciaranĩrwo gũthiĩte kũ kaĩ twagĩte thithi na tũkaga mĩtugo atĩa ciana irĩrĩraga tũgaciongerera mbara ciana irĩkayaga tũgaciongerera njamio nĩgetha ikaye wega Ngai tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti tũiguĩrĩre tha we mwene hinya tũiguĩrĩre tha we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ti-itherũ nĩtũmĩirwo nĩ ũthiũ waku Ngai ciana iriugaga mbu tũgacihũra makobi ciuge mbu wega ciana irĩhoyaga maĩ
tugacihe indo ndũrũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane. Ngai tũririkane we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũririkane Jehova. Thank you, Lord. Ngai tũririkane no tũnyite guoko arĩ we. Tũria ciana irĩkayaga ikongererwo mbara. Ciana irĩtagia ikaneo kĩrĩa itetĩtie. We Ngai wĩgocithagia wĩgocithie. We Ngai wĩonithanagia wĩonithanie. We Ngai ũhotanagĩra rũciaro tũhotanĩre. Githĩ towe warĩ kuo ũthamaki-inĩ wa Nebukadinezaru? Githĩ ndwarĩ Ngai? Githĩ ndũtũrĩte wĩ Ngai? Githĩ ndũrĩ Ngai? We nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia na nĩwe Ngai ũrĩa ngwĩnyihĩria. Nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũgĩria na nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia. Njũĩ ndũhotagwo. Ndĩrakwĩra ndũhotagwo Ngai. No twehererie ũmũ, no tũrute ũmũ-inĩ wa ũthiũ waku. Kĩrĩa wĩrĩtio ngoro nĩkĩo nĩ wĩrĩtio ngoro nĩkĩo. No tũrekere Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩrĩtio ngoro nĩ ũitangi wa thakame. Nĩ wĩrĩtio ngoro nĩ ũragani. Nĩ wĩrĩtio ngoro nĩ mahia na mawaganu maitũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia. We ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya. Jesu kĩgongona kĩa ma. Ũru ũrĩa wothe ũtũtungĩirie tũtigithũkanie naguo Jehova. Mbara iria ciothe itũtungĩirie tũtigithũkanie nacio Mũrungu ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie nacio we ũnjiguaga. We ũthikagĩrĩria, we ũnyamũkagĩria ndakaya. Ndoiga wĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagwĩta Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagwĩta Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ngai wetereire tũinũkie irĩithia, tũkũrĩinũkĩria kũ Jehova, nĩ tondũ wa ruo na kĩeha na mbugĩrĩrio iria irĩ thĩ na irĩ mũhuro wa riũa, ona iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Kĩgongona kĩa roho waku guoyohania nĩ kĩambũrũrũkĩte mũno. Kĩgongona kĩa roho waku guoyohania nĩkĩo kĩrathamaka. No twahoyo tũiguĩrĩre tha, no twehererie guoya Ngai. Twehererie guoya mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩiga moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ, we nĩwe gĩkeno, we nĩwe ũhotani witũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Igua tha, igua tha mũrĩithi mwega. Igua tha, wĩ ũhotanaga, igua tha. Ũthamaki ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ waku nĩ thakame itĩkangaga, nĩ ikuũ cionekaga, nĩ ũru wonekaga, nĩ ũhoi wa mĩhianano wonekaga. Ngai tũtongoria rĩwe, tũtongoria rĩwe, tũtongoria rĩwe Jehova. Niwe twenyihĩria mũno, niwe ndambararia, niwe ndagoca. Tondũ wa hinya na ũnene waku Jehova, oya ithenya rĩaku arĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya.
Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra
ya ni musukani akiuga ene amaruta ukoboini mabate ururi wa ya memuoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukoboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire arogocwo muno Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha muno na Ngai witũ arotũhotanĩra muno na nĩ wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu tondũ kĩgongona nokĩo kĩngĩtũma tume ũkombo-inĩ ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26 thĩinĩ wa Ezekieli 3:26 niĩ naniĩ nĩ ngatũma rũrĩmĩ rwaku rũnyitane na karakara wa kanua gaku nawe nĩ ũkahingara kanua ũtuĩke ta kĩrimũ gĩtaaragia nĩguo ndũkamarũithie tondũ kĩruka gĩkĩ nĩ kĩremu ona rĩu Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Laini ya 27 ĩkoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ rĩrĩa ngacoka gũkwarĩria rĩ nĩ gũtumũra ngagũtumũra kanua nĩgetha ũmere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ ta thikĩrĩriai mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ akĩigue nake ũrĩa ũkũrega kũigua nĩ akĩrege nĩgũkorwo ona kĩruka kĩremu nĩgũkorwo oni kĩruka kĩremu tareke ngũcokerere laini ya 27 nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũtaũkwo na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makindĩria mĩtambo-inĩ nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makindĩria wĩra-inĩ no rĩrĩ rĩrĩa ngacoka gũkwarĩria rĩ nĩ gũtumũra ngagũtumũra kanua nĩgetha ũmere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ akĩigue nake ũrĩa ũkũrega kũigua nĩ akĩrege nĩgũkorwo o nĩ kĩruka kĩremu ona rĩu mũrũ wa mũndũ ti-itherũ nĩ mũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu andũ mena maitho ma kuona no matirona andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua tondũ nĩkĩ tondũ nĩ andũ a kĩruka kĩremu na rĩkorwo twatuĩka andũ a kũigua
na rĩkorwo twatuĩka andũ a gwathĩka, na rĩkorwo twatuĩka andũ a kũigua na andũ a gwathĩka. Thikũ ici no mwĩtĩo mũingĩ, thikũ ici no mwĩonanio mũingĩ, no kũigua uge wa Ngai tũtiraũigua na tũtiraũnyita, na tũrenda uge wa Ngai ũkorwo wĩ thĩinĩ witũ gũtuĩke nĩ ithuĩ twoima naguo, nĩkĩo tũtingĩathĩkanĩra mũndũ wothe kwenda gũtuĩke nĩwe waratha ũndũ mũna na wahinga. Niĩ nĩ ndambĩte kũratha mbere we, niĩ nĩ ndambĩte kwaria ũhoro ũcio mbere we, nĩ niĩ andũ maracindanĩra nginya ũnabii ũtarĩ wao, na ũnabii nĩ wa Ngai, nĩ ũrutagwo ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Twĩtĩkĩre werũ-inĩ ũyũ mwaraganu Ngai atwarĩrie, na Ngai atwarĩrie twĩtĩkĩre gũturumithia mothiũ maitũ thĩ, twĩkĩre mĩtwe itũ gatagatĩ ka magũrũ nĩgetha tũthaithe Ngai, twĩtĩkĩre gũcoka nyũmba citũ thĩinĩ nĩgetha tũthaithe Ngai na tũhoe Ngai, nĩgetha tũtige kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova, nĩgetha itu rĩrĩa rĩtũtungĩirie rĩa ũiti wa thakame rĩa ũragani rĩa kũguoyohania rĩtweherere ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtigĩtie hanini tũkorwo na twĩrwo ndũkahunjie ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, andũ matikae kũmenya na matikae gũtaũkwo, na ũhoro ũcio gũkorwo na hunjia na andũ arĩa marĩ hinya. Wakorwo nĩ waigua ũrĩa ndoiga na wakorwo nĩ waigua nĩ ndaria uga amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngũgũcokerera line ya 27 nĩgetha hinge chapter 3 rũciũ arĩ mũthenya wa Friday. Nĩtũgathiĩ na mbere na Ezekieli 4. No rĩrĩ rĩrĩa ngacoka gũkwarĩria rĩ, nĩ gũtumũra kanua. Nĩ mũranyita ũhoro mũritũ ũrĩa mũrũ wa mũndũ ũyũ Ezekieli aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, mũndũ ũrĩa ũkaigua nĩ akĩigue, nake ũrĩa ũkũrega kũigua nĩ akĩrege. Ũguo noguo naniĩ ngũrũgama. Waigua rĩ, igua. Warega kũigua rĩ, rega kũigua. Nĩ gũkorwo o nĩ kĩruka kĩremu ona rĩu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arogũtumũra kanua. Warie na wĩre andũ ũrĩa Jehova Ngai arenda. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ aigue, mũndũ ũrĩa ũkũrega kũigua nĩ akĩrega kũigua. Ngai arotumũra kanua gaka gakwa, njarie maũndũ marĩa kwenda njarie, na njarĩrie kĩgongona gĩake gĩtheru, na njarĩrie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Ũrĩa kwenda kũigua igue, wa kũrega arege kũigua. Nĩmekwaga kũigua nĩkĩ? Tondũ o nĩ akĩruka kĩremu. Tondũ tũtũranĩtie na andũ matarĩ a kũigua, tũtũranĩtie na andũ matarĩ a gwathĩka, tũtũranĩtie na atumia aremi, tũtũranĩtie na athuri aremi, na anake aremi na airĩtu aremi na ciana cia ngenge nemi. Tũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire, nokuo tũciarĩire ciana citũ, onacio tũciciarĩte ona ũremi. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. No menyerere mũno ndũkahe kuohwo na mĩhĩndo.
umenyerere muno ndukae kuohwo na mihindo wohwo nginya rurimi rwaku rwage kuga undu no mwega wohwo nginya rurimi rwaku wage kwaria undu Ngai ni aguteithie muno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni atuteithie na tuhotanire. Tutigocoka gucanga tondu mohetwo. Ngai ni atuteithie. Ati no riri riria ngacoka gukwariria ri ni gutumura ngagutumura kanua. Ngai reke maundu maria mothe ndiriaragia akorwo niwe undumurite kanua kanjikira uhoro. Akorwo niwe unjihokeirie uhoro wa kwaria. Ndaguthaitha riria ndatua kwariria kirindi giaku ndumuraga kanua riwe. Nigetha ndikeririe uria gutari ona riria ndorete kwariria thino yaku ndumuraga kanua riwe Ngai. Ndumuraga kanua ariwe nigetha ndaririe kirindi giki uhoro wa gucoka kwa Mwathani witu Jesu Kristo na maundu maria matutungeirie ta mbura. Uru uria tutungeirie ta matu ma mbura. Ngai witu ni mwihokeku. Ni twaiguanira ari na ithe witu. Mundu uria kuigua ni akiigue. We ni uretara kirathi-ini gia kuigua kana nduretara. Ni uretara kirathi-ini gia kuigua ndukiigue no kinya makinya. Bwana asifiwe sana. Igua no kinya makinya mariamo. Na kiuria kurega kuigua ni akirege. Wakorwo ni ukurega kuigua rega kuigua. No tige gutuma andu angi marege kuigua ati ukoiga ati ndungikua wi wiki. Mukura muri aingi mukuingira irima muri aingi. Mundu uria kuigua ni akiigue na kiuria kurega kuigua ni akirege. Ni gukorwo onikiruka kiremu ona riu. Semeni amen. Ngai ndua wa kuigua nie. Ndikwenda gukorwo ndikiruka-ini giki kiremu gitaraigua uge waku na gitaragwathikira. Ndikwenda gukorwo ndi ngurubu-ini ya andu aria mathukagia kana andu aria maraingiria miaki ya kungi kigongona-ini. Ndikwenda gukorwo ngurubu-ini iyo. Ngwenda gukorwo ndi ngurubu-ini iyo gitiria wira waku. Ngurubu iri gukorwo ikigitira wira waku Ngai ikiaririria uthamaki wa iguru. Ino yake kiruka kiremu Ngai ndigithukania nayo. Ino yake kiruka giki kiremu. Kiruka giki kiremu kionekaga thiini wa family ino kana iria Ngai tutigithukania nakio. Kiruka giki kiremu kionekaga kuri athuri. Giki kiremu kionekaga kuri atumia matangiigua na matangiathika. Athuri matangiigua na matangiathika. Ngai tutigithukania nao. Ni tondu witagwo Ngai. Reke ithuĩ tukorwo turi akiruka gia gwathika na gia kuigua na kurumirira njira iria cio thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima ariu na ithe witu na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe tugituika andu a kuigua na gwathikira Ngai. Tugituika andu a kuigua na gwathikira Ngai. Ngai witu arotuteithia muno. Ngai witu arotuhotanira muno. Ngai witu arotwamukiria twakaya. Thayo no tugi wa Ngai uria bururi-ini uri ukorwo naguo. O hau uri hatue niho haku ha kuhoera. Hatue niho haku niho amura ha kuhoera Ngai. Na guku nja kuyurite maundu maingi. No hau uri ni uhoi wega.
Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtoranio ũrĩa atũtoranĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twaigua kiugo gĩake, na nĩ twarĩkia Ezekieli chapter 3. Rũciũ Ngai witũ atũ ũmũthĩ tigũkinya ũmũthĩ nĩ rũciũ, tigĩti ndagĩka 2. Rũciũ Ngai witũ atwĩhokera nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli chapter 4, na no nyende twambanĩrie hamwe nawe Ezekieli chapter 4 tondũ ũhoro ũyũ nĩ wegarũra na nĩ wecenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu tũgũkorwo twĩ gĩtĩna gĩa kerĩ, gĩtĩna gĩa kana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime, Ngai amũtoranĩrie, Ngai witũ aromwĩka wega. Ndaria thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu. Ndaria wathĩki thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, meciria-inĩ manyu na mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Ngai aromũtongoria na aromwĩka wega. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia kũrĩkĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli 3. Tũkĩambĩrĩria Ezekieli 4, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũthomithia chapter 4 no tũtwarithie na mbere. Na warĩkia gwĩka ũguo ngumo na ũgooci-nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ o yothe Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria andũ aya marutaga, matathĩtwo makeyatha. Jehova nĩ thengio. Marathimage mũthenya na ũtukũ makiumagara na makĩhũndũka. Naguo wega waku reke o maiganage. Arĩa maheanaga na ngatho na gĩkeno marathimage. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama metagĩrĩra merwo no waku, ona arĩa mathagwo no waku na magathĩka, ona arĩa meĩraga no waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Mũrogĩa na thayũ na ũtugi wa Ngai, na ndĩmũririkanie ũhoro wa Monthly Prayers thĩinĩ wa kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5, na twĩharĩrĩrie mũno nĩ tondũ wa ũkũũri, nĩ tondũ wa deliverance, tondũ nĩ tũrabatara gũthaitha Ngai mũno netĩkĩre gũtũkũũra, atũrute mĩrimũ-inĩ, atũrute cioho-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũkai twĩkĩrwo deliverance hamwe, ũkai tũhoe hamwe nĩgetha tũhonio tũthere. Ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there. Nĩguo mũndũ warĩ na mangũ oririe Mwathani, onawe toria Ngai atĩrĩ, Mwathani ũngĩenda rĩ no ũnjehererie kansa ĩno, no ũnjehererie mũrimũ ũyũ, no ũnjehererie wonje ũyũ, mangũ maya no ũnjehererie. Jesu akiuga honio ũthere. Nĩ kwenda gũkũhonia ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩkĩo tũranyitanĩra nawe mweri 2 mweri wa 5 nĩgetha ũhonio ũthere. Wohorwo mĩrimũ-inĩ yothe ya diabetes, wohorwo mĩrimũ-inĩ yothe ya arthritis, wohorwo mĩrimũ-inĩ yothe ya cancer, tondũ nĩ ũkũhonio na nĩ ũgũthera. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na aroreka twĩtĩkĩrĩke mũthenya ũyũ. Bye bye, God bless you. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ tũgũkorwo na ndungata ya Ngai Sami nene, na ngetĩkia ũndũ ũcio nĩ ũgũtwagĩrĩra na nĩ tũkwagĩrĩrwo nĩ mahinda. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.